mwithi mwega oka oka iandothe tokongowire mwathani oka oka iandothe tokongowire mwathani Ritwa riake amune gwo kwagirire oka oka iandothe tokongowire mwathani oka oka iandothe tokongowire mwathani otugi wake ni muingi ningi we ni wa kwihokwo ni ithuĩ ona njiarwa ciothe ũka ũka iandothe tũkũngũĩre mwathani ũka ũka iandothe tũkũngũĩre mwathani Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika ewe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ na roho ũka ũka andũ othe tũkũngũĩre mwathani ũka ũka andũ othe tũkũngũĩre mwathani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Mũndũ ndakĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ amwĩre karibu service ya Gĩkũyũ. Tũgĩtungata tũigwe turatungata nĩ ũndũ wa mwathani na tuoka nĩ ũndũ wa mwathani. Rekei twanjĩrĩrie gũcũkũra kwa rũcinĩ. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ Awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maingĩ maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinyĩre gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ na andũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku ta ũrĩa wereire andũ na ũhoro wa Kristo. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Amen.
Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩcitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen, amen. Mwathani aheo goci. Kwaya matũtongorie na thaburi 95. Tumwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe, cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irema nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi, nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ arũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Amen.
Amen. Tuigue tugithomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani arogocwo kanitha niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Alice Njeri na ngũmũthomera ndĩ mũhonoku. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thimo 30 kwanjĩrĩria hau 25. Thimo 30 kwanjia 25. Twanjie 25, namba cia kuona na ihenya nĩ 797 797. 25, angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Thigiriri nĩ rũrĩrĩ rũtarĩ hinya, no nĩ ciĩigagĩra mũthithũ wa irio hĩndĩ ya riũa. Ikami nacio nĩ rũruka rũhũthũ, no nĩ ciakagĩra nyũmba ndwara-inĩ cia mahiga. Ngigĩrĩ itirĩ mũthamaki wacio, ĩndĩ nĩ irũmanagĩrĩra imbũtũ. Ga 28 na nĩko ka mũico, njagathi kwĩnyitĩrĩra inyitagĩrĩra ona tuoko, no nĩ itũraga nyũmba cia athamaki. Ngai arathime ithomo rĩake. Amen, amen. Thank you. Nĩ gũtũthomera wega, tuigue kwaya makĩgwatha Ngai na rwĩmbo. Amini, amini, ujumbe mpya, yeye
to appreciate kwaya. Tutinama appreciate wega. Thengio nĩ ũndũ wa kũmahũra, thengio nĩ ũndũ wa kũgatha Ngai na rwĩmbo kwaya. Nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mwĩtĩirwo. Tũigua ithomo rĩa kerĩ tũgĩthomerwo. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Mathayo 25 kwambĩrĩria kamweri ga 14 nginya kamweri ga 30. Mathayo 25 kwambĩrĩria 14 nginya mweri wa 30. Namba nĩ 1136 1136. No tũthome. Nĩ ũndũ gũkahana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni agĩta ngombo ciake acine indo ciake. Akĩne ĩmwe yacio taranda 5 na ĩngĩ taranda 2 na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo. Agĩthiĩ ũgeni na kahinda o kau ĩrĩa yanetwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio. Ĩkĩona ingĩ 5, nayo ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩka o ta ũguo, ĩkĩona ingĩ 2. No ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩ waheire taranda 5, atĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 5. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ weka wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ. Nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 2, onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ waneire taranda 2, atĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra atĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ. Nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ ndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandire na ũgacokereria kũrĩa ũtahurire. Ngĩgĩtigĩra gũthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ. Atĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nowe mwathi wayo agĩcoka akĩmĩĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru. Nĩ woĩ atĩ nĩngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia. Na ndacoka-rĩ, nĩngĩacokereirie mbia ciakwa o umithio wacio. Nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩ na taranda iria 10. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe wĩ na indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio. No ũrĩa ũtarĩ na indo nĩagatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata mũkĩmĩikie na kũu nja kwĩna nduma
o kou nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũharagania magego. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Amen. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Tũrũgame na igũrũ, tũrore mũtharabana nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩarĩkuonagia maũndũ mega, akwehereria mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhokewe. Tuge tũnyitanĩre, nĩ njĩtĩkĩtie igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũriũka kwa mehia, nakuo kũriũka kwa muoyo, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩcitũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu andũ aku, ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũigue thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia 15 thutha wa ũtatũ. Mwathani, twagũthaitha ũikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira. Na nĩ ũndũ ithuĩ tũrĩ hingo tũgũaga, nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya, ũtũikaragie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtwĩka ũũru, na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre thara ĩno ya kerĩ, na nĩyo thara ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũnyitanĩre hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũiguĩre Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai Mwene Hinya Wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani aheo goci. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda praise and worship arĩa marĩ ho moke tũgathe Ngai na nyĩmbo, na nĩ tũkũrathimwo. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Haleluya, Jesu Kristo. Gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Twakwa bararia, twaigore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Twakwenyiheria, twaigore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. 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 Nĩ wagĩrĩire. Kũgocwo. Nĩ wagĩrĩire. Kũgocwo. Nĩ wagĩrĩire. Kũgocwo. Kũgocwo. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera gĩikaro gĩkĩ ũke warie na ithuĩ. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Rukia Bwana rukia, rukia rukia, rukia Bwana rukia, sababu yu mwema. Rukia Bwana rukia, rukia rukia, rukia Bwana rukia, sababu yu mwema. Rukia Bwana rukia, wewe rukia rukia, rukia Bwana rukia, sababu yu mwema. Rukia Bwana rukia, rukia rukia, rukia Bwana rukia, sababu yu mwema. Chezea Bwana chezea, wewe chezea chezea, chezea Bwana chezea, sababu yu mwema. Chezea Bwana chezea, chezea chezea, chezea Bwana chezea, sababu yu mwema. Chezea Bwana chezea, wewe chezea chezea, chezea Bwana chezea, sababu yu mwema. Chezea Bwana chezea, chezea chezea, chezea Bwana chezea, sababu yu mwema. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kue, ũngĩthekia hinya waku, ndingĩikaraga kamwe. we mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage. andũ arĩa thingu na horeri, me ngoro njega ciyũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa ma. na riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera. Ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kura. kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ, kĩrĩa Roho marathimĩire, na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi. mũndũ ũrĩa wambĩirwo Mwathani, gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio,
Nĩoe maĩ ma gwĩthamba mehia mathire, ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima-ho, thakame-inĩ ya Jesũ. Jesũ kaenake ya Jesũ. Hena muoyo thakame-inĩ ya Jesũ, hena muoyo thakame-inĩ ya Jesũ. Jesũ nĩwe hinya witũ, Jesũ nĩwe hinya witũ, Jesũ nĩwe hinya witũ, tondũ nowe mwega, Jesũ wĩ gĩkeno gitũ, Jesũ wĩ gĩkeno gitũ, Jesũ wĩ gĩkeno gitũ, tondũ nowe mwega, Jesũ nĩwe thayũ witũ, Jesũ nĩwe thayũ witũ, Jesũ nĩwe thayũ witũ, tondũ nowe mwega, gĩũke tũikarage nawe, gĩũke tũikarage nawe, gĩũke tũikarage nawe, tondũ nowe mwega, wambirwo mũtharaba-inĩ, wambirwo mũtharaba-inĩ, wambirwo mũtharaba-inĩ, tondũ nowe mwega, ũgĩkua wĩhia witũ, ũgĩkua wĩhia witũ, ũgĩkua wĩhia witũ, tondũ nowe mwega, nĩũndũ wa thakame yaku, nĩũndũ wa thakame yaku waitire, nĩũndũ wa thakame yaku, Jesũ wakwa, tondũ nowe mwega, nĩwe ihũa rĩa gĩtuamba, nĩwe ihũa rĩa gĩtuamba, nĩwe ihũa rĩa gĩtuamba, Jesũ wakwa, tondũ nowe mwega, ndiotanie itarĩ nawe, ndiotanie itarĩ nawe, ndiotanie itarĩ nawe, tondũ nowe mwega, gĩũke tũthiage nawe, gĩũke tũthiage nawe, Jesũ wakwa, gĩũke tũthiage
tũikarage nawe Nduke tũikarage Kage nawe Yuke tũikarage nawe tondũ nowe mwega nĩ kahinda kega mũndũ ehe ndagĩka ĩmwe ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Sunday no ya mũico gũtũkinyanĩria yo o mũndũ anengera ibatara rĩake kwĩ Mwathani na nĩgetha etĩkĩre kũgomana ithuĩ o mũndũ rita rĩake tũhere mehia marĩa mothe tũngĩkorwo namo na nĩgetha baba witũ atuĩke wa gũtũigua egĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Mwathani arogocwo, rekei tũthiĩ na mbere na mahoya o mũndũ agĩtwaraga mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake atũtugĩte naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũti watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa aimaga Misiri Ngai wakwa nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Mwathani nĩ ma wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene Ngai witũ wĩ mũnene wĩ mũtugi Ngai witũ gũtirĩ ũngĩ Ngai witũ wa kwambarario ona wa kwĩnyihĩrio baba tiga we wiki Mwathani Jehova mũtũra muoyo Ngai witũ wa ũtũkinyĩrĩirie Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ twĩrĩganĩte mũthenya wa Sunday Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Mwathani na wacoka Mwathani watũhe kanya kangĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai na nĩgetha tũke tũkumie rĩtwa rĩaku na tũkũgoce Ngai witũ na tuge nĩ wagĩrĩire Mwathani Jehova Ngai witũ nĩma nĩ wagĩrĩire baba Ngai ithe witũ nĩkĩo nĩ tũrakwambararia mahinda-inĩ maya Jehova mũtũra muoyo Mwathani Ngai thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa ũmwe witũ Mwathani ũrĩa ũtũrehire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Mwathani Jehova watũmenyerera Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kuma mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani Jehova Ngai witũ na wacoka gũtũhe kanya kangĩ Mwathani nĩgetha tũke gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ tũgũthaithe Ngai witũ na tũkumie rĩtwa rĩaku rĩega Mwathani rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩkĩo twĩ mbere-inĩ ciaku mahinda-inĩ maya Jehova tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe Ngai witũ nĩ wagĩrĩire baba mwega Ngai witũ thengiũ Mwathani Jehova Ngai witũ tũkĩte gũkũ tũmathie ũthiũ waku Mwathani Ngai o mũndũ rita rĩake Mwathani okĩte Mwathani na nĩgetha aneane mabataro make na kũrĩ Mwathani Jehova Ngai nĩkĩo twaneana mabataro maitũ mothe moko-inĩ maku Ngai witũ o mũndũ rita rĩake Mwathani marĩa tũngĩkorwo namo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ baba moritũ marĩa tũngĩkorwo namo Mwathani Jehova Ngai witũ twamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndwari ciothe ingĩkorwo Ngai witũ thĩinĩ waku witũ Mwathani Ngai witũ twacineana moko-inĩ maku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gĩtumi ũtwĩrĩte tuoka nyũmba ĩno yaku Ngai witũ tũtikanĩtie Mwathani Ngai witũ ona tũrwarĩte Mwathani Jehova Ngai witũ haha nĩho hakũhonera Mwathani Ngai nĩ tũĩ nĩ wĩkĩte andũ aku wega Mwathani Jehova Ngai witũ arĩa othe mokĩte maritũhĩirwo Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũkũmahurũkia Mwathani Ngai arĩa othe mokĩte marwarĩte Mwathani Jehova Ngai nĩ ũmahonetie Mwathani Jehova
Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Baba. Arĩa othe mokĩte maneanĩte mabataro na kũrĩ we Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Baba, nĩ ũmahũthĩirie Mwathani Jehova Ngai ithe witũ, tondũ nĩwe ũtũkuagĩra maũndũ maitũ mothe, na maũndũ maitũ mothe Ngai witũ, wega waku Ngai ithe witũ noguo tũiganaga igũrũ rĩamo Mwathani Ngai. Mwathani Jehova, ndaneana athuri na atumia moko-inĩ maku Ngai, ndaneana airĩtu ona anake Mwathani Jehova Ngai ithe witũ, ona ciana cia ngenge Mwathani no moko-inĩ maku Jehova Ngai ithe witũ, wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku Ngai, tondũ wega waku Ngai witũ noguo ũrĩtũigana mahinda me mothe Ngai witũ, noguo ũrĩtũigana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani Ngai, noguo ũrĩtũigana thĩinĩ wa matũũra maitũ Mwathani Ngai witũ, ona noguo ũrĩtũigana Ngai witũ kinya thĩ yothe Mwathani Jehova Ngai ithe witũ, tondũ nowe wombire thĩ na indo ciothe Ngai ithe witũ na hinya waku Ngai ithe witũ, gũtirĩ ũngĩ ũngĩkumio na wa kũgocwo tiga we wiki Mwathani Ngai. Nĩkĩo nĩ twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ. Kanitha waku nĩ moko-inĩ maku Mwathani Jehova Ngai ithe witũ, kũrĩ guothe ũthiaga kũhoerwo Mwathani, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku Mwathani Jehova na magĩkwĩnyihagĩria Ngai, othe twamaneana moko-inĩ maku Ngai witũ, ũmeke wega na ũmarathime Mwathani Jehova Ngai witũ, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩnenehetio kũndũ guothe Mwathani, ona thĩ yothe Mwathani mwega Ngai. Kanitha waku wa St. Mark moko-inĩ maku Ngai ithe witũ, ũũ watũheire Baba, nĩ twagũcokeria ngatho Baba. Tũkaga haha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũrehe mabataro maitũ Mwathani, ona nĩkĩo tũkĩte Sunday ya mũthenya ũmũthĩ ya mũico wa mweri wa September Mwathani, ũtũrĩithĩtie mweri ũcio wothe Mwathani, ũgatũrehe kanya kangĩ ga kũnina mweri ũyũ Mwathani wa September Mwathani. Thengiũ Mwathani Ngai, ti kwagĩrĩra ona hanini Ngai witũ, nĩ wendo waku na wega waku Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho Ngai. Gĩtũmi andũ aingĩ nĩ monete maũndũ maritũ Mwathani, kwĩna andũ matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani maiguĩre tha no makinyĩrie wega waku Ngai, kwĩ marwarĩte Mwathani meitanda-inĩ Mwathani mathibitarĩ-inĩ Ngai, ona angĩ me mĩciĩ-inĩ Mwathani Jehova, ũramahe ũhonio waku Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ. Mwathani Jehova, twamaneana othe moko-inĩ maku Ngai ithe witũ, ũmeke wega Mwathani. Ndungata ciaku Mwathani nĩ moko-inĩ maku tũraciga Mwathani, kuma mũbishofu Mwathani na arĩa othe me rungu rwake Mwathani Jehova, arĩa marutaga wĩra waku Ngai ithe witũ, twamaiga harĩ we Jehova, ũmatungatĩre na hinya waku igũrũ, na nĩgetha maria kiugo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, maria kĩrathimo Mwathani Jehova Ngai, gĩgatuĩka gĩa gũkinyĩra andũ aku Mwathani Jehova. Twamaneana othe moko-inĩ maku Mwathani, kuma mũtungatĩri Mwathani Jehova, evangelist othe Mwathani, o captain othe Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona arĩa othe Ngai ithe witũ marutaga wĩra ofici-inĩ Mwathani ciaku Mwathani, mandĩkĩtwo marutanithagia wĩra waku Mwathani Jehova Ngai witũ, memerekagia kiugo gĩaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũtuĩke wa kũmeka wega Ngai witũ na kũmakinyĩria wega waku na tha ciaku Ngai witũ. Mwathani nĩ twahoya Ngai witũ nĩ ũndũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya korwo ho gwaku Mwathani Jehova, kĩanjĩrĩria kĩega kinya kĩrĩkĩro kĩega Ngai witũ, mũheani wa kiugo nĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, na mũtongoria nĩ moko-inĩ maku Ngai, na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai ithe witũ, reke metĩkĩrĩke mbere yaku Ngai witũ, tũtherie na thakame ya Jesũ Kristo Mwathani, tũteithagia mahinda me mothe Ngai witũ, o toguo twathoma ithomo ũhoro wa kuonjorithia taranda Mwathani, reke tũtũũre tuonjorithagia taranda citũ Mwathani Jehova Ngai witũ, na nĩgetha kĩheo kĩrĩa mũndũ ũtũhete Mwathani, tũgatuĩka wa gwĩkaga maũndũ mega Ngai witũ, na kuonjorithagia kũringana na ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire Mwathani, tondũ tũhete iheo itiganĩte Mwathani, ũtũhe maũndũ matiganĩte Ngai witũ, reke tũkwĩhokage na tũkwĩrĩgagĩrĩre mahinda me mothe Mwathani, tũiga moko-inĩ maku Jehova, twamenya wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ gũtuĩka wega Ngai, ona arĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani no kũmeka wega Ngai witũ, ona arĩa othe marathikĩrĩria online Mwathani, nĩ moko-inĩ maku tũramaiga Mwathani, ũmeke wega Ngai witũ na ũmarathime Mwathani, ona arĩa othe Mwathani matuĩkĩte a kũregera mĩciĩ-inĩ Mwathani, mahe wega waku Ngai ithe witũ, na nĩgetha mone kanya ga gũcoka nyũmba-inĩ yaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, maringaringare othe o kũrĩa marĩ Baba, na ũmahe wega waku Ngai witũ, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Tũnyitanĩre. Ngai mwene hinya wothe, ũtũmĩte nĩ ũndũ waku, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ndwerĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya, twĩhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa twakwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hau nĩho tũgũkinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ,
na nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai nĩ ihinda rĩega tũhe secretary witũ getha tũigue maũndũ marĩa marĩ mbere. Kanitha Mwathani agocwo, nĩ kiumia kĩa mũico wa mweri wa kenda, tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũronekana ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa kenda. Ũmũthĩ ta ũrĩa tũramenyerete nĩ tũtikũnyuanĩra cai thutha wa service nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa mũcatha. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire Kikuyu service twaheirwo 11,260, Eagle service 8,650, ciothe ciaturanĩrwo igoka 15,910. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Damaris Mungai. Tũthiĩ na mbere tũkĩhagĩra wĩra ũcio wa mũcatha, twetereire approval cia kuma kwa county, na nĩ tũrehoka Ngai no ekũhingũra njĩra. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũmenyithia mweri wa 10, mweri 12 nĩguo Sunday School Sunday, na nĩ maroria tũgoka twĩharĩirie nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra wĩra ũrĩa menaguo na tũkaheana indo citũ. Na no maracoka magatwĩra andũ arĩa makwamũrwo brigade mathiĩ na mbere aciari kũrĩhĩra ciana icio nĩguo magũrĩrwo uniform. Kuma kũrĩ Men's Department nĩ maratwĩra ũmũthĩ thaa 8 nĩ kũrĩ na Archdeaconry Men Fellowship ĩrĩa ĩgũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 8. Athuri othe nĩ marorio moke manyitanĩre hamwe na Archdeaconry. Nĩ tũramenyithio kuma kũrĩ kama kũrĩ kama nĩ magakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thinasara cia hwaĩ-inĩ. Athuri othe nĩ morĩtio magoka manyitanĩre. Mothers Union ngwatanĩro ya Wednesday ĩgakorwo kũrĩa kwa Stephen Mugai Wachaga, itũũra rĩa Jerusalem harĩa Apagĩtuaba kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia arĩa makamũrwo mũthenya wa Jumaa mweri 3 na makamũrĩrwo kũrĩa ACK Church, St. John's Church Kiambaa, na nĩ marorio magacemania gũkũ rũcinĩ rwa thaa 1:30 nĩguo mahote gũtwarana kũu Kiambaa. Senior Citizen Fellowship ndĩgakorwo kuo mũthenya wa Aramithi nĩ ũndũ wa mathiko marĩa ma itũũra rĩa Jerusalem. Itũũra rĩa Bethlehem nĩ rĩrorio matithie thutha wa service. East Africa Revival ĩkuo ũmũthĩ kũrĩa ACK St. Matthews Mũkũi. Kwaya mena fellowship ya dinarĩ ĩrĩa kũrĩa St. Andrews Wagunyũ kwambĩrĩria thaa 8. Family ya Frederick Ndung'u Kĩrũ nĩ maratũria tũkanyitane na harambĩ ya gũteithĩrĩria ũngania wa mbeca wa kũrigitwo kwa maitũ wao Alice Wanjikũ Ndung'u ũrĩa ũrathondekwo mũrimũ wa cancer wa mahũri, arendwo 1,200,000.
harambĩ gakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Paul's Nyathũna ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8. Cukuru wa Karura Kanyũngũ Primary and Junior Secondary School nĩ maratũmenyithia kũrĩ na interviews cia grade 1, ciana iria cikwenda kũingĩra grade 1 igakorwo kuo mweri 8 wa 10 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ciana icio magathiĩ makuĩte pencil, laba na marũa ma kuma nursery ĩrĩa marathomaga. Grade 2 na grade 9 interviews nĩ mweri 9 o ũcio wa 10 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ na magakua indo cia kwandĩkĩra. Mwea Primary School nĩ maroiga kwĩna admissions cia mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete cia ciana cia PP1 na grade 1. Woyani ũcio no ũrathiĩ na mbere. Mary Ann Wanjirũ Mwangi na Danson wa Gacang'ang'a nĩ maratwĩtĩra pre-wedding ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Kiumia mweri 5 kwambĩrĩria thaa 8. Danson wa Gacang'ang'a nĩ wa itũũra rĩa Gariri, tũgoka tũnyitanĩre na mwanake ũcio nĩ wa kanitha ũyũ witũ. Family ya John Kweheria Ngaithe na arĩa maratongoria ũhoro wa pre-wedding nĩ maratwĩtĩra pre-wedding mũthenya ũcio wa mweri 5 ĩgakorwo kũrĩa Gababa Aberdare Center kwambĩrĩria thaa 8. Family ya Mr. and Mrs. James Wahiũ Wawerũ nĩ maratwĩtĩra harambĩ nĩ ũndũ wa kũrigitwo kwa Alice Wambũi Wahiũ na mena marabatara milioni 2. Harambĩ ĩyo ĩgakorwo kuo mweri 12 wa 10 kũu Gababa kwambĩrĩria thaa 8. Menyithia cia ikuũ. Family ya Ruse Iruga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Njabi Kamau na nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya kwa itũũra rĩa Nazareth hakuhĩ na kanitha wa Mwathi. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kũu kwao mũciĩ Mũkũi A kwa mbarĩ ya Thongo. Family ya Stephen Mugai Wachaga wa Biroiro tũmũĩ mũno Toolboy nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Peter Wachaga Mugai. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ na mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi o kũu mũciĩ. Ndĩna marũa ma Humphrey Kanyeria Kĩbara. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia maũndũ marĩa mauma mbere nĩ hĩndĩ njega ya Tuoerwo Ihiga. Bwana Yesu asifiwe. Ĩ mũrĩega rũcinĩ? Ona ni ndĩ mwega, nĩ ndĩragoca Jesu nĩ tondũ wa kũnjarahũra na ndĩ mwega. Njĩtagwo Wambũi wa Mũngai na Jesu nĩ mwathani nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega na thĩinĩ wakwa, na nĩ ndĩrahoya tu athiĩ akĩndongoragia ona akĩnjĩkaga wega na makĩria kwĩrira mehia nĩ tondũ nomo magatũtigithũkania nake. Ngai wa moya mũrathime, ithuĩ tũkũrehe ihiga. Ĩĩ na ndekĩra rĩakwa. Tigĩũkĩre mũrehe ihiga. Nĩ ndĩoneire gĩthima nakĩo nĩ gĩtune, nĩ kĩriku na nĩ kĩariĩ na nĩ gĩa thakame ya gũtheria nduĩke mwega nderikia ho nĩ ngũthera nĩ ngũgoca mwana
kũgegania gũikia thakame-inĩ. Jesu nowe ũngĩmenya thakame nĩ yake ya gũtheria nduĩke mwega nderikia ho nĩ ngũthera nĩ ngũgoca Mwathi Jesu nĩatheragia rĩu nĩ ngarũrũkĩte nĩ ngũtuĩka mwerũ mũndũ ũrĩa wakwa wa tene nĩagwetha thakame-inĩ ya gũtheria nduĩke mwega nderikia ho nĩ ngũthera nĩ ngũgoca Mwathi Jesu nĩatheragia Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Wacikũ gũtuoera ihiga. Nĩ hĩndĩ njega andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho ciothe nĩ hĩndĩ njega ya gũkũrehe. Koya mũtũtongori na rwĩmbo. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku twakwambararia kĩgongona kĩa ũthingu ona twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku iria ũtũkinyagĩria o mũthenya. Niwe Mwathani ũrathimĩte andũ aya me mawĩra-inĩ ma biacara ona arĩa me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo ona arĩa me mĩgũnda-inĩ na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kuma ũtonga-inĩ ũrĩa wothe ũmahete. Rĩu nĩ moka gũgũtĩĩa na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciao. Twagũthaitha nĩgetha we wonaga ngoro cia andũ wĩtĩkĩrĩre kũrora ngoro cia andũ aya aku na nĩgetha Mwathani ũmaikũrũkĩrie kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha na Ngai wĩtĩkĩre kũmakũmĩra ciana ngi ciothe mĩtũrĩre-inĩ yao na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ indo ciao itikahanage indo ciĩkĩrĩtwo mondo ndũrĩkangu. Maririkane Mwathani ũmeke wega na ũthiĩ ũkĩmaheaga hinya Ngai o mũthenya nĩgetha maikare ta ũrĩa we ũkwenda na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Twagĩathĩrĩria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao kuma mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho nĩgetha gĩtũre gĩtuĩkĩte igai rĩao. Ona rĩa Mwathani maheanaga icunjĩ ciao online othe nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku na twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmatugaga na ũkĩmekaga wega. Wĩgocithie Mwathani ũkĩrathima andũ aku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen.
acio magĩikara thĩ andũ arĩa mena birthday arĩa mara celebrate birthday cia mweri wa kenda nao makorwo magĩũka. Ya kuzaliwa heri njema ya kuzaliwa September babies. Heri njema ya kuzaliwa, heri njema, heri njema, heri njema ya kuzaliwa. Iwe na nyinyi na baraka, iwe na nyinyi, ziwe na nyinyi na baraka, ziwe na nyinyi heri njema kweli. Kweli heri njema ya kuzaliwa, kweli heri njema ya kuzaliwa. Ona ũngĩkorwo ndũrĩ na bahasha ya ngatho ũmũthĩ o harĩa rĩu ũrũgame, tũcokerie Ngai ngatho hamwe nawe nĩ ũndũ wa harĩa Mwathani agũkinyĩtie gũ-celebrate mwaka ũngĩ ta ũguo nĩ tha cia Ngai. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno tondũ we nĩwe wathanire andũ aya marũgamĩte haha maciarwo mĩaka ĩtiganĩte mweri-inĩ wa kenda ona mĩthenya ĩtiganĩte, na nĩ ũtwaranĩte nao Mwathani, amwe rĩu nĩ andũ akũrũ Ngai, na ithe witũ wa matu-inĩ na angĩ mena ũkũrũ ũigananĩirie, na ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa aingĩ maciaranĩirwo hamwe nao na matitũraga. Na aya Ngai nĩ ũmahete favor yaku magakorwo me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha marahe mawĩko maku. Twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere Ngai kũmarathima na kũmeka wega, na tondũ we nĩwe ũheanaga kĩrathimo kĩa mĩaka Ngai, na kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ nĩ ũgũtũhe mĩaka tũtũre nginya tũiganie. Mwathani wĩrathimĩre andũ aya ũmahe mĩaka ya gũtũra nginya maiganie, na mĩaka ĩrĩa ũkũmahe Mwathani ũmahe mĩaka mĩega ya thayũ, mĩaka ya gĩkeno, mĩaka ya ũgima, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ magocithagie rĩtwa rĩaku. Kĩmarathime Ngai ũtwarane nao, ona rĩu makĩambĩrĩria mwaka ũngĩ Mwathani, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na ihoya rĩrĩa marũgamĩtie mbere yaku. We ũiguaga na ũkahingia, twagũthaitha nĩgetha ũigue na ũhingie ihoya rĩao Ngai, na ũcemanie na ibataro rĩao nĩ twagũthaitha. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ĩkĩra iheo cianyu haha, mũthiĩ na mbere na kũmainĩra happy birthday. Happy birthday to you. Nĩ ũndũ wa maciaro ma mbere marehetwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, wĩ thigino ya andũ aku Mwathani, twagũthaitha nĩgetha wamũkĩra igongona rĩrĩ maruta rĩa maciaro ma mbere marehe kĩgongona-inĩ, na twagũthaitha nĩgetha rĩarie thĩinĩ wa mahiũ maya Ngai, mathereme ithe witũ wa matu-inĩ, ũkĩmakũmagĩra mĩrimũ yothe, ũkĩmakũmagĩra ũici oro wothe Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ ũmahe gũtherema, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe marĩikaraga mũgũnda-inĩ Mwathani makĩrĩma, meonagĩre umithio thĩinĩ waguo. Kĩoe Mwathani ũtungata wao na ũmarathime nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe. Itanaikara thĩ he maũndũ merĩ tu ngwenda kuga nĩgetha rĩu njoke njikare thĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na service. Ndĩmũgeithie mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, no ũcio nĩguo mũhianĩre wake. Njuge na niĩ ndĩ mwega, Jesũ nĩ mwega, nĩ angenetie, nĩ ahonoketie na nĩ andũrĩirie kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Wa mbere nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tha na ũtugi wake mũingĩ ũrĩa atũtugĩte naguo. Na nĩ mũĩ twaikara mawĩra-inĩ kũrĩa tũikaraga gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ritaya. Ithe ona mũgũnda mũndũ ndakĩritayaga. Rĩu wagĩtonga no ngangĩkĩrĩma ũrĩa arĩmaga tene mena wa Karanja. Rĩu nĩ marawĩrorera nĩguo, tondũ ihinda rĩa ritaya nĩ rĩkĩte atĩa.
nĩ rĩkinyĩte na thĩinĩ wa mweri wa kenda mweri wa 11 mweri kenda wa 11 nĩ tũgakorwo tũkĩhe Wambũgua ritaya na ithuothe no ngaũkĩrĩ mũndũ ũtoĩ Wambũgua na nĩ tũ-interactĩte na Wambũgua in one way or another. Njiguaga mũndũ wothe ahagitũkĩra harĩa Wambũgua ndũkĩhe maĩ ma kũnyua rĩu na nĩ tũkoretwo twĩ nake na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo atũhete Wambũgua ya gũtungata thĩinĩ wa kanitha witũ wa St. Mark's. Na koguo November 9th twĩharĩrĩrie retirement ya Wambũgua na tondũ nĩ mũĩ kanitha ndũkoragwo na program cia mbeca ta andũ arĩa me thirikari-inĩ makaheo pension. Ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo kanitha-inĩ mũthenya ũrĩa waigĩrwo ritaya nĩguo kanitha ũrĩkagia nawe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgacoka na thutha ũcokere tondũ no kwa andũ amwe matiũĩ ũguo. Mũndũ aritaya wĩra wa kanitha ahana o mũndũ ũrutaga wĩra wa kĩbarũa, arĩkĩrio mũthenya ũcio nĩ kũrĩkĩrio ekaga atĩa arĩkagĩrio na noguo kũhana kũndũ ũguo. Mũthenya ũcio tũhoe Ngai nĩgetha atũteithie tũgoka tũhe Wambũgua a good send off tondũ nake nĩ atũrutĩire wĩra mwega na wĩra wa goro. Mweri-inĩ ũcio wa kenda mweri 23rd nĩguo tũgakorwo twĩna kiumia gitũ kĩa family na nĩngwenda gũkĩmũthaitha mũthiĩ na mbere mũkĩhoyaga Ngai nĩ ũndũ wa family Sunday itũ ya mwaka ũyũ. Na we wĩna andũ aku wambĩrĩrie kũ-invite andũ aku mũthenya wa family Sunday tondũ no twende tũkorwo tũrĩ aingĩ tũ celebrate Mwathani tũtarĩ na mathenya maya maingĩ mũno marĩa tũrona na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ agatũrathima na nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Kinya hau nĩ twatwarana wa mũthiana tiguo mũnini mũno. Tugaga rĩrĩa tũrathondeka budget cia kanitha ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo investment kana kũndũ tũhũraga biacara. Ithuĩ tũkoretwo tũikarĩte oro ũguo na koguo tũtegemeagĩra indo iria Mwathani atũhete iria ci mĩhuko itũ, ngatho, magetha, andũ arĩa marĩ mĩcara-inĩ na arĩa me biacara-inĩ. Tugaga ithuĩ mũgũnda witũ nĩ mĩhuko ya Kristiano, ithuĩ hamwe na Kristiano nĩ ithuĩ mĩhuko ĩrĩa ĩbandaga kanitha. Na nĩ mũkĩũĩ kanitha nĩ ũrĩ obligations nyingĩ mũno na nĩ tũtuagĩrwo quota na quota itũ ya mwaka ũyũ yarĩ 2,200,600 na nĩ ikoretwo citũtindĩkĩte mũno kinya hau tũkinyĩte. Tugakorwo atĩ bado tũrĩ ona thirĩ mũnene mũno ũrĩa tũtigarĩtie thĩinĩ wa diocese wa 800,000 na no ũratũikia no tũraigua twĩ pressed na rĩu tũrorete kũnina mwaka na tũtingĩenda tũkarũga mwaka twĩna thirĩ. Na tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ tũigĩte nĩ tũkwenda kũmũthaitha mũno mwĩtĩkĩre kuongerera ũheani wanyu o mũndũ rita rĩake tondũ nake Ngai nĩwe gũthiĩ gĩtũrathimaga. Tondũ kanitha wa Mũkũi andũ makĩwona mena nja othe meriragĩria gũka kũ Mũkũi. Ona andũ arĩa maceraga gũkũ gwitũ matũcerera moigaga kanitha ũcio wanyu nĩ kanitha mwega mũno. No nĩ ũroneka nĩ kanitha wĩna indo, wonekaga wĩna indo nĩ ũndũ wa indo iria cikuo. Koguo ũngĩra mũndũ gũtirĩ mbia ndangĩgwĩtĩkia. Ndiendete kwaria ũhoro wa mbeca na nĩ avoidaga mũno. No kũngĩgĩũka wastuthe wasti no mũhaka njĩke atĩa, no mũhaka njarie. Koguo ndĩra make this appeal passionately, mwĩtĩkĩre tuongerere mĩhothi itũ o mũndũ na wĩheani witũ nĩgetha Ngai angĩtũteithia tũtikanarũge mwaka twĩna thirĩ. Tondũ twarũga mwaka na thirĩ ũtuĩkaga o witũ. Na angĩkorwo this year tũrĩ na 2.6 hena possibility atĩ next year tũgakorwo 2.8. Kũndũ ũguo ithuĩ twoka mũrigo karathi gakĩnenehaga. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe mbeca na atũhe indo nĩguo twĩke ũrĩa tũkũhota gwĩka. Na tondũ mũthenya ũmwe harĩ Ngai no ta mĩaka 2,000 mũtikamakio nĩ 800 tondũ kwĩ Ngai ũheanaga indo. No ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũtuga na nĩ egũtũhe indo icio na nĩ tũkũhota kũruta mawĩra marĩa magĩtwagĩrĩire. Koguo tũhoe Ngai nĩgetha twarahũre na atũhe indo na nĩgetha tũhote kũruta mawĩra marĩa tũkĩrĩgĩrĩire. Koguo twĩna maũndũ matatũ major. Tondũ nĩ mwaigua tũgĩka Thanksgiving tũtikĩrĩaga lunch. Tũkiugĩra Wambũgua ũhoro rĩ githĩ tũtikĩrĩaga lunch. Nĩ njũĩ mũtirĩ mũigĩra banja ũhoro ũyũ nĩwe wa mbere mũroigĩra. Na kũndũ ũguo maũndũ maya mothe tũrabatara finances na tũtirĩ na mbeca cia kũruta mawĩra macio. No mũngĩtũtuga
no tuhote kuruta mawira macio na mothe makagirira. Mwathani amurathime na mwike wega tugithie na mbere na service. Thank you very much. Thank you mtungatĩri nĩũndũ wa hau watukinyithia. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda kũhe kanisa madukani magathe Ngai na rwĩmbo getha tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mwĩ kuo? Gĩũkei mu. Ndio maana yende mbele moto moto injili yo, moto moto injili ya Yesu moto moto injili yo, moto moto injili ya Yesu ndio maana yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Anakene mweteirwo muoyo twaraoke tuinere Ngai. Anakene mweteirwo muoyo twaraoke tuinere Ngai. Twaraoke tuinere Ngai akene. Twaraoke tuinere Ngai akene. Tuinere Ngai kanitha neweteirwo twaraoke tuinere Ngai. Kanitha neweteirwo muoyo tuinere Ngai. Twaraoke tuinere Ngai akene Ngai. Twaraoke tuinere Ngai akene Ngai. Kanitha neweteirwo muoyo tuinere Ngai. Athuri ne mweteirwo muoyo nere Ngai. Twaraoke tuinere Ngai akene tuinere Ngai. Twaraoke tuinere Ngai akene tuinere Ngai. Roga roga muinere Ngai akene tuinere Ngai. Twaraoke tuinere Ngai akene twaraoke tuinere Ngai akene. Bai mutiga guikara thĩ rũgamai oro hau. Muticoke oro haha tũrĩ. Mũthĩ kanitha ũronekana ũguo. Rũgamai na igũrũ kanitha wothe. No ngahe ũndũ ũngĩ ũgwĩkagwo ithe to kũhunjia. Haya rĩu nĩ gũtwarana ithatũ cia ndarama njega ihũrwo wega nigetha tuace muhunjia. Andũ machangamke nĩ mũhorerire mũno. Bwana asifiwe. Jesu akumio ti maheni kanitha wĩna heho. Ĩtĩkĩrai tũine nake Roho ĩtĩkĩre kũharũrũka atwarĩrie tũkĩigua kiugo gĩake. Nĩguo ĩra ũcio ũngĩ ĩtĩkĩra ũgoce nake Roho aharũrũke, matũ ma kĩroho mahingũke, maitho ma kĩroho mahingũke, Ngai tuone Ngai na tũigue Ngai. Nĩguo haya tũkĩgocei. Kanitha neweteirwo muoyo twaraoke tuinere Ngai. Kanitha neweteirwo muoyo Ngai. Twaraoke tuinere Ngai akene. Twaraoke tuinere Ngai akene. Na kwaya nemweteirwo muoyo nina kwaya nemweteirwo muoyo Ngai. Twaraoke tuinere Ngai akene. Roga roga muinere Ngai akene. Ate ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima ho
ndikoima ho ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho thakame Jesũ ena muoyo ena muoyo Jesũ ena muoyo ena muoyo ena muoyo thakame-inĩ Jesũ gwĩkwarwo gwĩkwarwo Jesũ gwĩkwarwo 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 thakame-inĩ Jesũ ena thayũ ena thayũ Jesũ ena thayũ ena thayũ ena thayũ thakame-inĩ Jesũ egũtaria egũtaria eni egũtaria egũtaria eni Joshua kĩrũgama kĩhĩta mayakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ na Ngai Joshua kĩrũgama kĩhĩta tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ kana kĩimba gĩake kĩhutio mwĩya Joshua kĩrũgama kĩhĩta tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ na Ngai Joshua kĩrũgama kĩhĩta tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ inyuothe mwarega Ngai. Thank you. Nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga Kaĩ moto Ngai witũ kaĩ moto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ moto Ngai witũ kaĩ moto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ
nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Kaĩ moto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Rekei tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, twambararia rĩĩtwa rĩaku, twakũgoca mahinda maya ma mũthenya, twagũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo na ona kanya kangĩ ga gũka mbere yaku Ngai gũgũthathaiya na gũkũgoca, gũtũrehera na kũrehe marĩa me ngoro itũ na gũtũrehera ona magongona Ngai mbere yaku mamũkĩre na amũkĩre ngoro citũ ciharĩrie kũigua kuma kũrĩ we Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaheana gũcokia ngatho. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Harĩtwa njĩtagwo Ngigĩ wa Mũngai, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo wa tene na tene, kĩheo kĩa muoyo ũyũ tũkoragwo naguo, na ona gũkorwo I'm in good health, ndĩna yes na ona nginya gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ nĩ gũcokeria Area Dean ngatho, thengio mũno nĩ kũhe kanya gaka ga gũtungata ithenya-inĩ rĩaku. Ngai akũrathime, na hamwe na kĩama gĩa kanitha nĩ kũhe kanya gaka ga gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio ũngĩ nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ gũkorwo nĩ mwĩkinyirie gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na andũ a studio, mũtikariganĩrwo nĩ mwamũkĩre ngatho ciakwa. Ũmũthĩ tũthomeirwo mathomo merĩ, rĩa mbere riuma ibuku-inĩ rĩa Thimo. Thimo 30 o ta ũrĩa tũthomeirwo. Ũmũthĩ ngwenda tũrarora mweri wa kenda, tũrarora ũhoro wa ũũgĩ wa Suleimani, na ũmũthĩ ngwenda tu reflect maũndũ maigana ũna, na kĩrĩa message yakwa ya ũmũthĩ kana ndũmĩrĩri yakwa ya ũmũthĩ nĩ ũũgĩ wa magegania, na he maũndũ merĩ matatũ ngwenda tũrore. Suleimani nĩ atũ-pinpointeire maũndũ maigana ũna thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo. Ũngĩrĩthiĩ nĩ ũkuona hena ũũgĩ mũingĩ ũkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩu. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũthomeirwo Thimo 30 kamũhari ka 50 no ningwanjia 24. Kũrĩ indo 4 nyinyi gũkũ thĩ, nacio nĩ njũgĩ mũno. Indo nyinyi, indo aheanire mĩhiano ĩna, na nĩyo ngwenda tũmĩtũmĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere ambire akĩheana thigiriri. Nĩ rũrĩrĩ rũtarĩ hinya, no nĩ cigagĩra mũthithũ wa irio hingo ya riũa, hingo rĩrĩa mũragetha, hĩndĩ ĩrĩa tũragetha ithuĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa mĩgũnda, rĩmwe tũgĩtema mabebe, ũkĩmunya kĩnyamũ kĩu nĩ ũkoraga haihũire thigiriri nyingĩ cikoragwo cigetha-inĩ onacio. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũragetha nacio nĩ ireka atĩa? Nĩ iragetha igĩrĩ, nĩ amu nĩ cimenyaga hingo ya mbura nĩ ĩgũka, na hĩndĩ ĩyo tũtiĩhota gũthiĩ kwĩmathĩra. No rĩu hena kanya kau reke tũthiĩ twĩmathĩre nĩguo twĩigĩre mũthithũ. Na tũrerwo nĩ amwe ya indo iria nyinyi mũno na citarĩ hinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩragwo tũthome na nyamũ cia thĩ, nĩguo tũrute ũũgĩ ũcio hau. Na tukirora kĩndũ kĩa mbere gĩta thigiriri nĩ kĩndũ kĩronekana gĩtarĩ hinya, nĩ kĩndũ kĩronekana Suleimani araiga nĩ rũrĩrĩ, thigiriri nĩ rũrĩrĩ rũtarĩ hinya, no nĩ cigagĩra mũthithũ wa irio hingo ya riũa. Nĩ cihotaga kũmenya atĩrĩ,
nĩ cihotaga gũikia maitho kabere. No mũthĩ nĩ ngwenda twĩ challenge na thigiriri amwe ya indo icio. Nĩ ngwenda twĩ challenge na thigiriri. We wĩ ta mũndũ binafsi tiga kuona kama we ni mnyonge. Kaĩ ũtangĩhota. Ũrerwo thigiriri nĩ nyamũ ĩtarĩ hinya, no nĩ hotaga kwĩigĩra, nĩ hetwo ũgĩ nĩ Ngai. Ũkona niĩ ndĩ ta mũndũ maybe nĩ njagĩte handũ kana nĩ ngeretie ũndũ mũna ũgafail. Mũini wa rwĩmbo nĩ aigire kaĩ ũgeretie maũndũ maigana ũkaremwo kana ũkagwa, ũkĩra rĩngĩ, ũgerie rĩngĩ, ũgiginyane nginya wone nĩ weka atĩa, nĩ wakinyanĩra. Ũkagĩa ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ nda yakwa nĩ ĩrĩbatario na ndiĩtũra ngiaga andũ mahe. Ĩrĩa ndini nĩ atũheire example aiga nĩ aigua akĩhinyĩrĩrĩka mũno kũrũgama kwaria ũhoro wake wa gwĩtia mbia, no nĩ ageragia gwĩciria how ndingĩhota atĩa gwĩka itekũhinyĩrĩria andũ, tondũ mũndũ nĩ mũndũ, people get tired, kana andũ manoga nĩ gũtũra meragwo atĩa waragĩra mũndũ guoko, nĩguo kana tiguo. Rĩu tũkagĩa ũgĩ ũcio wa kũmenya atĩ ingĩhota atĩa gwĩteithia itegũtinda ngĩgia andũ. Praise the Lord. Iyo ĩngĩ nĩ ikami, nacio nĩ rũruka rũhũthũ, no nĩ ciakagĩra nyũmba ndwara-inĩ cia mahiga, kũrĩa mahiga-inĩ. Maandĩko matwĩraga Jesũ nĩ aheanire 3 examples, mĩhiano ya ĩtatũ ya andũ makaga. Mũndũ wa mbere akire nyũmba na nyeki, rũhuho rwoka rũgĩka atĩa, rũgĩthiĩ nayo. Wa kerĩ agĩaka na ndoro, mbura yoka nayo ĩgĩka atĩa. Wa gatatũ agĩaka na ihiga, na nĩ rĩrĩa ahotire gwĩtiria maũndũ macio mothe. Kĩu ũraka be it nĩ biacara, be it nĩ career, be it nĩ kĩhiko, ũragĩakĩra kũ? Praise the Lord. Ũragĩakĩra kũ? Mũthingi wa kĩu ũraka ũrawakĩra ha? Na ũraka nyũmba ĩtariĩ atĩa, kana ũraka waki ũcio ũhana atĩa? Tũrarora ũgĩ wa Suleimani. Suleimani kamũira akire nyũmba ya Ngai, athire gũcongera mahiga kware-inĩ, atĩ rĩrĩa makinya gũka gwaka ndĩgũ take time na gũtigũkorwo na inegene rĩingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo kũrakwo. Na nyũmba ĩyo nĩ ahotire gũthiĩ na ihenya, nĩ gũkorwo nĩ athire akĩharĩrĩria kamũira okĩte gwĩka atĩa, gũka gwaka nyũmba ya Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩka challenged kũmenya atĩ niĩ kĩrĩa ndĩraka ona ngiro nĩ kaũndũ gaka kanini ndĩranjĩrĩria foundation yako ha. Tondũ for instance nĩ ndĩrenda gwaka nyũmba ya ngoroba 30 ĩtũgĩtue, yambataga kũringana na foundation ũrĩa hana na ũrĩa gũkũ thĩ ũrĩa kũhana arĩa makoretwo waki-inĩ. Tondũ ũngĩũkĩra uge nĩ gwaka nyũmba ya ngoroba 30 no foundation nĩ very weak, ũgakinya ngoroba ya 10 nyũmba yanjie gwĩka atĩa, kũmomoka. Kĩu ũraka gĩakĩre foundation, ona ngiro nĩ kwanjia as low as you are starting, but the foundation should be strong. Nĩamu mũndũ athiaga agĩkaga atĩa, akĩandandũkaga, agĩkũraga, na hĩndĩ ĩrĩa ũragĩa ũgĩ wa kũmenya nĩ no ũkinya hau mbere wende kana ũndũ wĩkĩke wandandũke, foundation yaku yagĩrĩirwo gũkorwo very strong. O kĩrĩa ũraka ĩkorwo nĩ biacara, mĩakĩre foundation-inĩ ya Ngai. Ũkorwo nĩ wĩra, mĩakĩre foundation-inĩ ya Ngai. Ĩkorwo nĩ ona kĩhiko, mĩakĩre foundation yao. Nĩamu maũndũ mothe rĩrĩa magoka kana moritũ mathe rĩrĩa magoka nĩ ĩkahota gwĩtiria nĩ harĩa yakĩirwo. Indo ĩngĩ ndĩrenda tũrore nĩ ngigĩ itirĩ mũthamaki wacio, ĩndĩ nĩ irũmanagĩrĩra mbũtũ na citirĩ mũndũ ũracitongoria. Kĩndũ kĩrĩa I was reflecting on, ngĩciria ũhoro wacio, citirĩ na mũthamaki no nĩ irathiĩ na mbũtũ, nĩ irathiĩ irĩ hamwe, ũnyitanĩri, ũgakorwo wĩna ũnyitanĩri na andũ. It was ndieka thĩinĩ wa ibuku ya no nĩ Suleiman waigaga, if you want to go far, nĩkũ quote, not word in word,
but aigaga ũngĩenda gũthiĩ haraihu nyitanĩra na mũndũ. Nĩamu ona ongirwo nĩ biacara mũraiganĩra hathara ĩngĩũka tuwe wathi hathara wĩ wika, mwathi hathara mũrĩ andũ aigana, koguo hathara nĩ yanyihanyiha. Ona faida ĩngĩũka na biacara tugane nĩ faida na hathara nĩ cianyina amwe acio makoragwo me biacara-inĩ. Hathara ĩngĩũka ndũgũkorwo atĩ wathi hathara wĩ wika, tuge mwathi hathara kana mwanji kwanjĩrĩria wĩra wa kĩndũ 100,000, wĩra ũcio wagwa kana wa 100,000, wĩra ũcio wagwa, we ũkũrutĩte ta 20 ũrĩa ũngĩaruta ta 20, wathi hathara ya 20,000,000, no ũngĩthire wĩ wika ũngĩthi hathara ya mbeca cigana? Hathara nene mũno nĩma. Ũkagĩa na ũnyitanĩri, na haha nĩ kĩrĩa tũrathomithio he ngigĩ nĩ kũgĩa na ũnyitanĩri. Citikoragwo na mũthamaki wa gũciatha, no nĩ nyitanagĩra, ũgatuĩka we wĩ mũndũ wa kwenda kũnyitanĩra. Na rĩmwe nĩkĩo niĩ on my perspective nĩ nyonaga ciama ici cikoragwo kuo nĩ ikoragwo njega ta ici cia itũũra. Nĩ mũnyitanagĩra, wĩkũigua nĩ ũrenda mũndũ kana ndũrenda, no nĩ ũndũ wa watho wa kĩama kĩrĩa no mũhaka wĩke atĩa, no mũhaka ũkinye kuo, tondũ he mawatho magavanaga kĩama kĩu. Na nĩ nyonaga ni very very important. No ũngĩkorwo ndũranyitanĩra na andũ, ũka make sure he handũ ũranyitanĩra na andũ, kwĩragwo kamũingĩ gekaga atĩa, ũgatuĩka ndũgakorwo wĩ mũndũ wa kwenda kwĩikaria ta wĩtagwo mbogo ya, ndĩrona mũrĩ andũ mũratwarana na niĩ. Ndũkende gũkorwo wĩ wika hingo ciothe maũndũ-inĩ mothe, ũgakorwo wĩna ũgĩ. Nyamũ ici na nĩ ihotaga kũ-survive even seasons, na ta makane tũtingĩuga atĩ C5 common sense ta ithuĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai. He challenge ĩheanagwo mũno, kanitha nĩ ũcambagio atĩ nĩ wa andũ arĩa athĩni, no he analogy ĩrehagwo, tũkerwo andũ arĩa atongu meko ũrĩa ĩtiguo, no mwene indo ici ciothe no, na nĩ hatũragĩra, nĩ tũcokanĩrie nĩ hatũragĩra, nĩ gũkorwo ngwatanĩro itũ na Mwathani tũngĩmĩceka wega Ngai aigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 9 kamũhari ga ketũmĩthome. Thimo 9 ngwĩciria nĩ kamũhari ga 13. Asa, ti Thimo 9, sorry. Nĩ Thimo 29 kamũhari ka 13. Mũnyamari na mũnyamarania, mũnyamari na mũnyarirani magomanaga hamwe, maitho mao erĩ no Jehova wakagĩria ũtheri. God has given sight to both the rich and the poor. So every day ũkera Ngai ndeithia kuona ũguo wendaga. Paulo aigire the Holy Spirit kana roho mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũteithagia kũmenya kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya Ngai. No tangĩgĩa ngwatanĩro njega nake ndangĩhota gũkũhithũrĩria. Daudi ahotaga kũhithũrĩrio marĩa Saũlũ areka nĩ Jonathan, nĩ gũkorwo nĩ marĩ na ngwatanĩro njega. Koguo ona ithuĩ tũkagĩa ngwatanĩro njega, nĩamu Daudi aigire indo ici ciothe ciĩ thĩ nĩ ciaku Ngai. Ũtonga ũyũ wothe wonaga na maitho nĩwe wombire irĩma iria tuonaga nene, kũrĩa kũharaganu, iria rĩrĩa inene, ciothe nowe wombire. Na maandĩko maigaga hoyai na nĩ Mwathani agocwo. Koguo ona ithuĩ no twĩgwatĩre ũtonga ũcio mũnene, nĩguo ona tũkĩhunjia nĩguo hĩndĩ tũra proclaim the gospel, hĩndĩ tũratwara because the gospel is very expensive, trust you me. If you are planning on a revival conference, nĩ ikaragĩrwo thĩ kaheo budget, nĩguo kana tiguo andũ acio mokire no mũhaka marĩ, if money is involved, it's needed. Koguo ona go proclaim ndũmĩrĩri njega ya Mwathani no tũrenda ũtonga ũcio,
na Ngai aiga niwe muheani. No nĩ tũtige kuwa blinded na one side ya atĩ no irio twethaga. Niĩ njugaga the kingdom business Ngai ona angĩtũhete ũtonga project ya mũcathananga no ĩtũtware ũguo, no tũhote kũmĩguthũra tũkahoyaga Ngai agatũheaga ũũgĩ ũcio wa kũramata indo, ũũgĩ ũcio wa kũhota kuona na kwĩciria beyond, tiga kuonaga your weakness, tiga kwĩyonaga we thigiriri ndĩroraga yenyewe ĩkona niĩ ndĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku. Aca ĩroraga nĩkĩ ndĩrenda kũhingia. Nayo Njagathi kĩndũ kĩrĩa kĩa mũico tũrathi kũrora Njagathi kwĩnyitĩrĩra ĩnyitagĩrĩra Njagathi kwĩnyitĩrĩra ĩnyitagĩrĩra ona tuoko, no nĩ ĩtũraga nyũmba-inĩ cia mũthamaki. Ndĩigaga niĩ ndĩ Njagathi niĩ ndĩ mũndũ mũhũthũ mũno, no yugaga even on those places I will get, even on the places of the kings I will get, even in the king's palace I will get. Ndĩroraga no ĩroraga kũrĩa ĩrenda gũthiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi ahũranaga na Goliath, nderorire ye mwenyewe, arorire Ngai wakwa ahana atĩa kana atariĩ atĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa akoraga Goliath aigire, you come to me with spears, swords and javelin, but I come to you. Nĩndoka harĩ we na rĩtwa rĩa mwathani wakwa. Nĩamenyaga Ngai wake ena hinya. Koguo ona we tiga kwĩrora, kwanza ĩraiga ĩnyitagĩrĩra na tuoko twayo o tũu muonaga twĩ tũnini ũguo, no na nyũmba ya mũthamaki no kũmĩka atĩa. Ũmũthĩ ka tũtangĩtiga kwĩyona tũrĩ andũ ahũthũ mũno, tũtarĩ rũrĩrĩ rũtarĩ hinya, tũgakoragwo ta the 10 lepers maigire, if we stay here we die, if we go we die. No reke tũkue tũgĩka atĩa, tũgĩthiĩ tũkĩgeria. Mwathani agocwo. Ti kũrora ũkaiga aca niĩ ona ndirĩ ndahingio, ndingĩhota ũũ, ndari ũũ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩneana moko-inĩ ma Ngai, God is capable of anything. Ngai ndaroraga, Ngai ona ndendaga, there is one famous quote we used to walk with back then hĩndĩ ndathomaga high school. Tuigaga, God does not call the qualified, he qualifies those he called. Agũtuaga, akũmbaga, agagũthondeka ũrĩa angĩenda ye mwenyewe na ũrĩa arenda gũgũtũmĩra. Tiga kwenda kuona atĩ kana niĩ ndĩ mũthondekeku ndario. Aca we wĩyumĩrie. Nĩ ũkaumĩra harĩ ũguo na nyanya 5, mũndũ akũrĩka no mũsupply nyanya ũkamwĩra with a lot of confidence. Tiga kwĩrora we mwenyewe, ũkerora ũrĩa mwĩ nake. Who has your back? You know, tugaga maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa hinya wake, wa Mwathani, ti hinya waku, no nĩ hinya wa Ngai. Na hĩndĩ rĩu ũramenya ũguo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũtoria, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũcinda, gũtirĩ kĩndũ ũngĩona gĩ kĩnene. Twathomerwo ũhoro wa andũ arĩa maheirwo taranda, ũmwe akĩheo 5, ũmwe akĩheo 2, ũmwe akĩheo 1. No he andũ aya atatũ erĩ nĩo monire reke marutithie ciao wĩra, makĩona haha no hote gũthondeka kĩndũ out of this. Na hĩndĩ ĩrĩa mwene acokire nĩatuĩkire nĩakenio nĩ andũ acio. Andũ acio nĩ marĩ na ũũgĩ wa kuona no nyonjorithie kĩrĩa ndĩ nakĩo. No ũyũ ũmwe agĩtigĩra, akĩanjia kũnuguna. Tũrahunjagĩre tũkerwo ũhoro wa gwĩka atĩa, wa kũnuguna, kũmama before God. Na Ngai ndakenagio nĩ ũhoro ũcio. Actually Ngai nĩagũkiragĩra wanjia kũnuguna. No aya erĩ nĩ monjorithirie. Koguo kĩu wĩnakĩo tiga kwĩhũthia, ũkahoya Ngai agakũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo ingĩka atĩa na gĩkĩ ndĩ nakĩo. Ko taiguaga andũ makĩheana rũgano kana makĩgana ũrĩa mekĩte maũndũ, ũkaigua mũndũ ũcio aumire out of something small, kaũndũ kanini mũno, no mũndũ ũcio nĩahota kuma maybe na idea. Mwathani agocwo. Tũge challengeaga. Niĩ njugaga we are not too small nor too old to start up something. You are capable at that time. Tondũ nĩ Ngai ũhotaga gũtũkinyanĩria, nĩ Ngai ũhotaga gũtũteithia ũguo tũrenda gwĩka gũgakinyanĩra. Ndũkanateanĩrie kĩoneki gĩaku ihinda ona rĩrĩkũ. Maandĩko maigaga kĩandĩke na ndemwa. Mwathani agocwo. Ona hau ũrĩ, ona ngiro miaka 20 wendaga gũkorwo ũgĩka na ndũrĩ weka, ndũkanateanĩrie kĩndũ kĩu nginya rĩrĩa ũkahurũka.
tũrago kĩambararagia mbere ya Ngai wĩraga Ngai ũyũ nĩguo ndĩrenda na ndũkanehũthie mũthenya ona ũmwe watua kwĩhũthia ũkaririkanaga thigiriri nĩ rũrĩrĩ rũtarĩ hinya no nĩ rũhotaga kwĩmathĩra rũkeigĩra na ũngĩrora kahinda karĩa kuraga ihinda inene no nĩ hotaga kwĩigira mũthithũ ĩkamenya kahinda gaka nĩ ngũteceka no na ndari ũrĩa ndariĩ no mũhaka gũthi kwĩmathĩra. Mwathani agocwo ndũkanehũthie mũthenya ona ũmwe ũkaririkanaga ona njagathi na tuoko twayo no ĩnyitagĩrĩra na no ĩkinyaga no ĩkoragwo nginya nyũmba cia thamaki. Mwathani agocwo ndũkanehũthie no amurĩ ũkaroragia maitho maku na igũrũ ta Daudi ũkaiga yuga atĩ na Gĩkũyũ ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai ũteithio wakwa ndumaga na kwĩ mũhuko wakwa ndumaga harĩa ndĩ no umaga kũrĩ Ngai ona ũgĩ ũcio ũrenda ũcio waheire thigiriri icio ũcio ũgĩ nĩ ona niĩ Mwathani no ũkorwo manjoyagĩra hana ũũ no ũkorwo manyona hana ũũ no he ũgĩ ũcio because kĩrĩa gĩatũmire ũyũ andũ aya mena taranda monjorithie nĩ marĩ na ũgĩ ndũngĩonjorithio ũtarĩ na ũgĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũtarĩ na ũgĩ ndingĩkũne ngari ũtarĩ na ũgĩ wa kũmĩtwarithia na ũmĩtware ndingĩkũne thimũ ta ĩno ũtarĩ na ũgĩ wa kũmĩtũmĩra na ũmĩtũmĩre no wĩna ũgĩ nĩ ũhotaga gwĩka ũndũ kwa ũhũthũ nĩguo kana tiguo no ũtarĩ na ũgĩ wa ũndũ ũcio na nĩkĩo andũ mathiaga cukuru magabundithio makagĩa kĩ maũgĩ magathiĩ kũruta wĩra makambuni-inĩ and out of that ũkona mũndũ rĩu nĩanjia kuga gwĩkagwo no ĩtungĩka ũũ no ambire kũmenya tũngĩka ũũ tondũ gwĩkagwo nĩ ambire anotify ũrĩa gũthiaga. Mwathani agocwo Ngai agatũheaga ũgĩ ũcio wa magegania kũmenya atĩ ona gathigiriri kau gakorwo kehokete Mwathani wako njagathi ĩyo ĩkorwo ĩhokete Mwathani ona niĩ nĩ ngwĩhoka Mwathani ahe ũgĩ wa make an impact in my life in the economy on economy ya Kenya I can make an impact out of it no ingĩhota kũruta ũguo ndĩna ũgĩ nĩ amuona Jusufu hĩndĩ ĩrĩa athire gũtaũra kĩroto kĩa mũthamaki ndataũrĩria kĩrĩkia hau Ngai nĩ amũheire ũgĩ agĩcoka akĩra mũthamaki tondũ gũtariĩ ũũ kana gũgũka kũhanĩka ũũ mĩaka 7 nĩ gũkũgĩa na irio mĩaka 7 gũtigũkorwo na irio tũngĩhota gũkorwo tũkĩiga gĩcunjĩ kia irio ici kana kĩrĩa tũrona ihinda rĩrĩ mĩaka ĩno 7 nĩ gĩgatũhotithia mĩaka ĩno ĩngĩ 7 ĩgũka tũtikana teseka na tũtikanaga na nĩ makorirwo nginya na ingĩ mekaga atĩa mendagia no nĩ Ngai wamũheire ũgĩ ũcio wa gũtaũra kĩroto kĩu na kũmenya ũrĩa angĩka kana ũrĩa mangĩteithĩka mĩaka ĩyo 7 ĩgũka. Mwathani agocwo tũkahoyaga Ngai ona maũndũ-inĩ marĩa tũreka agatũheaga ũgĩ because that what will make you outstanding. The wisdom of God nĩ atũmire andũ magĩthi gwetha Suleimani kuma kũrĩa guothe maumire the corners of the earth kuma kona ciothe cia thĩ nĩ mendaga kũmenya mũndũ ũcio I want to have an interaction nĩ gwenda kũgĩa na gĩikaro kana nĩ gwenda gũcemania na mũndũ ũcio ũrĩa to Suleimani nĩ ũgĩ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai na ũmũthĩ tũkĩrĩkia mweri wa 9 tũhoe Ngai atĩ ũgĩ ũcio aheire nĩ amu aigaga hoyai na nĩ ngũmũhe ũgĩ ũcio aheire Suleimani agatuĩka wa kũhe onanie I can become the Solomon of my generation no tuĩke Suleimani wa gĩciaro gĩaku o hau ũrĩ o ũrĩ ũhana tondũ Ngai ndana ndambire kũrora wĩyũ nĩ aigaga hoyai na nĩ ngũmũhe koguo ona ũgĩ ũcio ũngĩhoya Ngai nĩ agwĩka atĩa and never ever in life look down on yourself. Na twĩragwo kĩambĩrĩria kĩa the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Gwĩtigĩra Ngai. Koguo maũndũ-inĩ mothe nĩamu kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe ũrĩa kwandĩkirwo kĩambĩrĩria kĩa mbere mũhari wa mbere. In the beginning God. Uone nĩguo yugaga.
the very first kĩrĩa ndamĩthoma na Gĩkũyũ no nĩ ngũmũthomera ũmũthĩ. O kĩambĩrĩria-inĩ Ngai, iyo nĩ yarĩ kamũhari ka mbere thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. O kĩambĩrĩria-inĩ Ngai, ona kĩrathimo kĩu wetereire kĩambĩrĩria kĩaguo Ngai. No araiga, no Suleimani aigire gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩake kĩa ũũgĩ. Ngai atũteithie tũgatũranagia nake o tũmwĩtigagĩra na tũmwĩhokaga, tũtikanakinye handũ nĩtangwo hali ya mazoea, tũtikanamenyere Ngai. Mwathani agocwo. No tukamuoyaga hingo ciothe eta baba witũ, na nĩtũgũthiĩ kũnene. We shall do great things, twĩka maũndũ manene, nĩamu nĩwe ũtũhotithagia ona nginya kũthiĩ kwetha irio icio cia mũthenya. No Ngai ũtũhotithagia. No na macio manene nĩaigaga he's able to do exceedingly and abundantly, more than you can imagine or more than you can even ask for. Mwathani agocwo. Ũcio wombire thĩ ĩno yothe, irĩma icio ciothe nene wonaga ombire, ũgaikaraga ũkĩmenyaga ona niĩ kĩrathimo kĩu kana kĩndũ kĩu ndĩrenda Ngai anjĩkĩre ona gĩkĩnene atĩa nĩ njũĩ nĩagwĩka, nĩamu gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũmũremaga. Ngai atũteithie tũmwĩhokage na tũmũcũthagĩrĩrie hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ waigua kiugo? Ona ni nĩ ndaigua. Mũhunjia wa ũmũthĩ Ngai akũrathime nĩ ũrĩa ndaigua rĩ, tondũ nĩ ni ndaigua rĩ. Mwathani akumio atĩ ndige gwĩka atĩa? Kwĩira. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndanyita mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo kĩu nĩ ndakĩoya na gũtongoria gwakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrĩhotaga gwĩka maũndũ mothe according to the theme ya matha mothe na ũndũ wake ũrĩa wĩkaga atĩa. Rĩu we wĩ hau angĩkorwo nĩwe ũgatongoria Sunday, Mwathani agocwo, ũkore nginya praise and worship matirĩ kuo. Haleluya. Ũtongorie, ũgocithie na wĩke mau mangĩ mothe nĩ ũndũ wao wa Mwathani. Koguo twerwo atĩ tũrutithie nginya iheo citũ wĩra ũrĩa Ngai, kũringana na ũrĩa Ngai atũrathimĩte. Ngai wamwe kũrathime na akĩrĩrĩrie gũkuongerera ciugo ingĩ nyingĩ, nĩ tondũ nĩ watũrĩithia na kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. He ũndũ tũtegwĩkĩte tũtikũhothete, ngwenda tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 72 nĩgetha tũrute iheo citũ cia kwĩyendera. Ngeshora ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca, irĩma nĩikenagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene.
Kristo akwire tuhonoke ithuothe tukagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũra kumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene nĩma tũkũinagĩra nĩ tondũ nĩwe mũnene na gũtirĩ mũnene tawe twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa nĩwe tũrathimaga ũtũmaga kũgĩe riũa gatũma kũgĩe ona mbura wothe nĩ hinya waku ici Ngai ithe witũ twaruta twacokia nyũmba-inĩ yaku nowe ũtũhete na tũkaga na wĩtĩkio tondũ no ũgũtuongerera nyingĩ tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri Mwathani rathima moko mothe matambũrũka ũmarathime Ngai nacio ici twaheana igĩtwarithia wĩra waku na mbere Ngai ngumo yaku ĩthiĩ na mbere twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ Thank you very, very much. Nĩ ũndũ wa mũtongoria wa service ya ũmũthĩ, athomia mathomo, kwaya, mũhunjia na ithuothe. Mwathani arogocwo. Nĩ gũtũngania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Mwathani atũririkanie atĩ ithuĩ tũrĩ agoro gũkĩra thigiriri. Na ithuĩ tũrĩ arathime gũkĩra thigiriri. Kĩo kĩa Ngai gĩtwĩra ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Na thigiriri nĩ kũranaga kĩmera. Ithe mũticemanagia na thigiriri ĩkuĩte kanyamũ ka white gakoragwo haha ũguo. Ndiũ kana nĩ ũramenya nĩkĩ kĩu ĩkuaga? Icio ikoragwo ci mũthithũ. Kanyamũ kau wonaga ka white thigiriri-inĩ rĩ nĩcio irio iria ĩkuaga nĩgetha ĩthiĩ kaigana kũrĩa rungu nĩ ũndũ wa kĩmera gĩake. Rekei twĩigĩre mũthithũ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ kĩmera kĩa mbura nĩ kĩreka atĩa? Nĩ kĩroka na arĩa marĩkorwo matarĩ na mũthithũ nĩ marĩtuĩka a gũthira. Athuri kindly nĩ ngwenda kũmũririkania thutha wa service ĩno kana mathaa macio mangĩ kwĩna gĩthomo gĩa athuri kĩa archdeaconry na tũgũtingĩkorwo gwĩ gũthaka mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ a archdeaconry mangĩũka moke makore athuri gũtirĩ ũngĩthiĩ gũcera kwa mũndũ ũkore mwene mũciĩ atarĩ kuo rĩ no ũingĩre nyũmba
ndũkũingĩra. Koguo athuri tuona tũima service tũcokanĩrĩre harĩa nja twaranĩrie kiugo kĩmwe kana igĩrĩ. Wilson ekuo na Sami, nĩ inyuĩ atongoria nene athuri, mũcemanie na athuri harĩa nja mũrĩkanĩre nao nigetha twĩkore tũtikae gwĩkora twĩ nduma-inĩ tũconoke twĩkorete andũ nĩ mokire no andũ arĩa ene matirĩ kuo. Hau nĩ hega, rekei tũhoe. Ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, nĩ tũgũgũcokeria ngatho, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na nĩ tũgũkwĩra nĩ wega Ngai, tondũ we ũihũraga ũũĩ arĩa imeho. Mwathani nĩ gũtuona ũtuonete na ũgakora ũrĩa ithe witũ wa matu-inĩ twĩyagĩte na tũkenyarara ona tũkehũthia na tũkaremwo nĩ gũthiĩ na mbere rũgendo-inĩ rwitũ rwa wĩtĩkio. Hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũcemanĩtie namo, ihũkanio nene igatũgũtha Ngai, tũkaigua ta twakinya mũico. No nĩ watũririkania atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũheanaga hinya, ona kũrĩa tũkoretwo tũkĩyagĩra kĩene na gũkua ngoro thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa kuona ta maũndũ mothe marĩ against us. Mwathani nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we nĩwe ũheaga thigiriri hinya na ũũgĩ na ũhoti wa kũmatha ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa kwĩ riũa. Njagathi ũkamĩhe hinya na ũũgĩ, ona ũkamĩhotithia atĩ ona rĩrĩa tũhingĩte mĩrango njagathi ndĩrĩaga gwa kũgera, tondũ ũũgĩ ũcio Mwathani nĩwe ũheanaga na ĩtũũraga nginya nyũmba-inĩ ya mũthamaki na ndĩngĩũrio nĩ mũndũ. Ithuĩ nĩ ũtwĩtĩte thĩinĩ wa ũthamaki waku Mwathani, tũteithie gũkindĩria thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya ũthamaki waku, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ona kũngĩgoka ũru ũgatũhitha, tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Nĩ wega nĩ ũndũ wa neema ĩrĩa ũtũhete ya gũikara mweri wa kenda, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani, ũkoimagarania na ithuĩ, ũgĩcokanagia na ithuĩ, ũgatũrathima Ngai, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũgatũrathima Mwathani, ũgatũhe gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na Ngai ũgatũhotanĩra ona mbara cia mwĩrĩ, ũgatũgitĩra arĩa manyuaga ndawa ũkareka magĩrĩrwo nĩ ndawa iria manyuaga, na ithe witũ wa matu-inĩ makonekaga mena riri na marĩ agima. We thank you dear Father, tondũ maya nĩ mawĩko maku Ngai, twagĩgũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa. Rĩu twaingĩra kiumia gĩkĩ kĩa mũthia nĩgetha tũ usher in mweri wa 10 Ngai, no tũkwenda gũkwĩhokera na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ gũkorwo kwĩna kĩrathimo kĩngĩ kĩnene kĩa mweri ũrĩa tũrorete. Twerekereria tha-inĩ ciaku nĩgetha ũtuĩkage riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ, no tũhithe Mwathani o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Tũrathime Ngai ona ũtũkĩrĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku, ũtwaramie Mwathani maũndũ-inĩ mothe, na nĩgetha na ithuĩ Ngai watwaramia na watũtheremia ona ithuĩ tũhote gũtungata kĩgongona gĩkĩ ũtũhete tũtungate ihinda rĩrĩ, tondũ ithe witũ wa matu-inĩ we nĩ wagĩrĩire. Twarana na ithuĩ no tũhithe tha-inĩ ciaku, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuothe mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, ona mĩĩrĩ-inĩ itũ na meciria-inĩ maitũ, kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ingoro cianyu na igũrũ. Mwathani aromũrathima na mũtuge na mũtũrie wendo-inĩ ona tha-inĩ ciake. Amen. Rwĩmbo rwa kuma nĩ rwĩmbo 600 iria njerũ na icio ngũrũ 151. Ngai amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega kĩna kĩrathimo kĩa Ngai.